Ĩĩ, rĩu ũikare ũkĩmenyete ũguo. Yes. Matũ maya twĩkĩrĩte agatonye na namba nene gũkũ mũico mũico tũgĩkinyia mĩaka yakinyia 70 ũguo rĩ, ona mbeca cia kũrũ nĩ gwĩtĩrwo tũgetagĩrwo tũtigakorwo tũkĩigua. Kana ũkonanĩrĩrio. Kana no wonanĩrĩirio, ũkerwo nĩwe. Ũka. Tondũ wetwo na rĩtwa ndũgeka atĩa? Ndũngĩigua. Ndũkaigua. Nĩ gwĩkĩra nyamũ ici for the longest. No, it is the longest. Yes. Yeah. There has to be a problem there. Rĩu tũikiuga nĩ maũndũ me sawa. Yes. No ningĩ nĩ ngĩrirwo kĩrĩa twaguo nĩ kũrĩa. Ehe. Werwo kĩ? Kĩwano. Aca. Ti pepino. Thubu wa ngũkũ. Ũyũ ngũkũ ĩrugĩtwo ĩtarĩ na kĩgothi gĩkĩ kĩa igũrũ. Rĩu nakĩo nĩkĩo gĩcamaga ũrĩa gĩtũmaga mũndũ aigue nĩ ngũkũ ũrarĩa. Ndũrĩ ti matũ ũrathondeka. Oh, tũrenda ti cama wa ngũkũ. Ti cama wa ngũkũ, nĩ matũ ũrathondeka. Ũrĩiguaga nginya kaigua nginya Jesu agĩũka. Ĩ nĩyo kera nĩ ndĩraigua ta kũrokwo.